Rĩrĩ mbara ya Shirũ wa Auckland na ahunjia gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Mũthenya wa ũmũthĩ Shirũ wa Auckland nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto nditũ. Mwĩroreri wakwa, Shirũ wa Auckland akĩaranĩria na ũrĩa warĩ mũtumia wa Prophet Kanyari wa mbere, nĩarĩkĩtie kwaria na akahithũria maũndũ maingĩ mataroĩyo. Kũrĩa mũtumia ũcio ũrĩa warĩ wa Kanyari augĩte atĩ Kanyari akoragwo akĩhũthĩra hinya wa ungoma kũgucĩrĩria andũ na agagĩkorwo akĩona mbeca nyingĩ kuma kũrĩ acirika. Mwĩroreri wakwa ngũkorwo ngĩgũikia video icio haha cia Shirũ wa Auckland o ũndũ ũmwe na mũtumia wa mbere wa Kanyari, na ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy. Nilibuka vitu mingi sana mpaka kuongeleshwa kuwekwa mpaka kwa live, but Ngai wakwa akoragwo na hinya na Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku. Ona rĩu araria to Jeremani ndararia Kenya ono no gaithagio thimũ-inĩ hĩndĩ ciothe mũkero nĩ arĩ mũtumia Jeremani nĩ ũyũ Nĩniũ njĩtagwo Mercy andũ aingĩ manenagia Karũngari hiyo tutaimbeca biũ terekani tamere icio mbeca marutaga ũraithiaga oi nikuja by the way nilikuwa holder wa kale kasimu ka kwanza kalikuwa 0720486289 ona mũthĩ ngũciaraga oke muoyo tukaigagira mbeca tukionoragia Ngai hey mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tunaenda ku exchange pale place na exchange waka pale kulikuwa na hii mounting ya Kimathi hapo kuna exchange iko hapo. Unajua simu ilijaa mara 3 mbeca nĩ mbeca cingagira tamere no wagũraga nyamũ iria cietagwo tĩre cia gũtukania andũ mũheni andũ mũthenya ũrĩa gwatunyitirwo nĩ Jicho Pefu ĩyo arĩ kuo indo icio nĩcio magũraga tatarĩria twacigũraga harĩa rĩrĩ twagũraga by the hiyo patasa pamanga nĩ twagũraga nona harĩa bus station ĩrĩkũ kama umeangalia bus station kama unashuka chini ukiteremka chini kama unaenda Marikiti Oraleta marigiti yake Chemist hau kona-inĩ ũguo harĩa raini-inĩ ĩyo ya gũthi kũrĩa kwa kanitha ya Wanjirũ kuna Chemist iko hapo hau no mwagũraga pamanganĩtie ĩno yeah that is where you used to buy it mũgathambia andũ atĩ nĩmahona cancer magũrũ wale wĩra wĩtagwo wĩra aria hutĩria andũ hanini rũciũ nĩ tũkaheana show yothe ũmũthĩ nĩ highlights ona kũrĩa nyandĩkĩra message ĩngĩ ndakora amwĩra kawĩra live kawĩria anjĩra ndĩ haha show-inĩ ngũthimagĩrwo haha nĩ haire ũhoro ngĩma ici ndikoria tone deep mũno icio tũtikoria ũmũthĩ reke tũrĩarie tũtamba mahutĩria wana ũcio wothe wĩkagwo kũu we warĩ founder ni founder akĩrĩ kũheni mũhenagia nginya atĩ twathi kũruta mĩthaiga kana kũrĩa twathiaga kũu ũtukũ tũgatiga twathika mĩthaiga arabu mũgathika mĩthaiga rũciũ mũgathi mũkaruta ĩni njĩraga andũ mũkera andũ nĩ aroge kera andũ nĩ aroge atĩ nĩ mwakiro matumbĩaga na ngũkũ ngana ikara handũ hamwe thimũ yaku nĩ ĩratinĩka nĩ network yakwa rũciũ ndagahoka nĩ atũhe ũmũthĩ tamere tutakagira kinya maguta ma Vaseline gatagatĩ wa ciara ona gatagatĩ wa ciara mwekĩra maguta ma Vaseline na ndũbatiĩ kũfold ciara ciaku ũguo batiĩ gũikara straight ũguo nĩgetha cindano nĩgetha wekĩra macindano gũkũ ũgathiĩ gũthambia mũndũ moko macindano makagwa maĩ-inĩ ũkamũra mamo mwĩrĩ-inĩ wake mũgathũkũma arĩ wĩra ta tũhutĩrie rĩrĩ Elizabeth ng'ang'a nĩ thengio nĩ gũka ta tũhutĩrie rĩrĩ ũhoro ũyũ mũgũthi kũracia kwa Beti mũgũthi gũtwara rũracio rwa Kanyari kwa Beti rĩ we warĩ na ihu nĩguo mwathire na tũhutĩrie rĩu tũhutĩrie twathire nake mũthenya wa mbere haikuwa imepangwa by the way she forced the whole thing ni Ngai mũtikangue tureke ije mũtigakuo ritũ nĩ kwaria ahũrĩire thimũ rĩrĩa onire kang'ethe haha akĩaria akĩona yani ndeto cia Beti ciaumĩra aria akĩona ndĩrathumbũka mũno tũgĩcaria justice ya Beti nĩguo ũyũ anjethire akĩnjĩra ndeto ici tigana cio Shirũ cine deep ũkĩrora ũreciria ina thũ nyingĩ mũno ona ini manyitanĩire na hunjia ngĩũru mũno tiga gũcini ũndũ wanganirie ndeto ici akĩhoro wĩna guoya mũno nginya ona ningĩ tigĩra
ngirwo ni andu wona mekirite nguo andu ni nyamu tigana ndeto ici ni nditukira uria urona na kinjira ndeto ici ni kurehere thina muno thina utarona na maitho ma andu we ukinyiranite nacio ti ndeto wagirwo ni kwaria rekeirwo marwe na family utia hanini Tukwambiriria